Cokeria ngatho nĩ kũnyitana ithuĩ mũthenya ũyũ wa gatatũ mũthenya wa ndume ni rĩrĩa tũkũmenyithagia mohoro marĩa mothe mahanĩkĩte gũkũ bũrũri na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ na thutha-inĩ ũcio tũkarikĩra thĩinĩ wa ndereti tũkĩarĩrĩria maũndũ meho matiganĩte marĩa matũhutĩtie mĩtũrĩre itũ tuoneka nĩ tũkuona kĩhonia igũrũ rĩa moritũ macio tũgĩkũngũyagĩra mawega marĩa tũrĩ namo ũmũthĩ thĩinĩ wa ndurumeni mũgeni witũ nĩ mwaria mwerũ wa thirikari nawe mwene nĩ mwerũ Isaac Mwaura no twĩ nake ũmũthĩ atũmenyithie mogarũrũku marĩa kũrehe thĩinĩ wa ofici ĩno ya mwaria wa thirikari na mũtũrĩre wake woteti ũrĩa ũkoretwo ũikaire mbere ya tũkinyĩte hau twamba tũkũhutĩrie mamwe tu marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa ndurumeni. Hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini. President Ruto kufuta wira maafitha anene na arageria mĩtitũ kumana na ngukumio. Siaswa marĩa matũrigicĩirie gũthitaga mũthuri wake wa tene akienda ateithio kũrera ciana. Any officer after the 60 days who continues to resist or for whatever reason does not move to a new station, the salary will be stopped. Maafitha a borithi arĩa matungatĩte ceceni-inĩ ĩmwe kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 3 magĩrĩire gũthamio. Na mũthamaki Charles na Queen Camilla a Ngeretha nĩ megũcera gũkũ bũrũri-inĩ mũthia wa mweri ũyũ. Orege gatha cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ na gũtũcagũra tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko ĩtagwo mũriki wa mũcoki. President William Ruto nĩ athanĩte maabitha 23 a rũhonge rwa mĩtitũ mabutwo wĩra akiuga nĩ maragwetanio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie kũhĩtũkĩra ungumania ũtemi-inĩ wa mĩtitũ-inĩ ya thirikari. President oretie maafitha 2,600 arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ gũtungatĩra bũrũri rũhonge-inĩ rwa mĩtitũ na kũgĩa na ũigĩrĩrĩki makĩruta wĩra wa kũgitĩra mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie. Ngige wa Nyamũ no atũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa maofitha rũhonge rwa mĩtitũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo President William Ruto ahiũrĩirie mũcarica wa gũtũngia ihera maofitha 23 a rũhonge rwa mĩtitũ arĩa athanĩte mabutwo wĩra akiuga nĩ magwetanĩtio na ciĩko cia ũthũkangia wa mĩtitũ na ungumania. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ rũhonge rũrũ rũgwetetwo kũgũmĩrwo nĩ moritũ ta ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũthũkangĩtie marĩa matũrigicĩirie na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Na nimeamrisha bodi ya KFS hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini. Wamepatikana tayari forest managers and forest rangers 23. Nĩguo kũhĩtana na mogwati marĩa makoretwo makĩyumĩria rũhonge rwa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie rwĩranĩire gwĩkĩra kamera cia kuoya mbica kuma na igũrũ nĩguo kũhĩtana na arĩa marathũkangia mĩtitũ. We are also exploring and with the support of partners the use of drones to detect illegal forest activities. Maafitha 2,664 a mĩtitũ nĩo mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo arĩo namba ya igũrũ ya maofitha rũhonge rũrũ ĩrĩa yanahumbwo thũmbĩ mũthenya ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ magĩthingatwo gũtigĩrĩra nĩ marũmia wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũhocetio ciande-inĩ ciao wa kũgitĩra mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie. I made the decision that we are going to recruit the largest ever group of rangers, trainees in Kenya, in post-independence Kenya, is because the matter of climate change
The matter of our environment is critical, it is important, and it poses an existential threat, not just to us as a country, but to humanity in general. Kiribotera Inoro TV, Jetago Anigige Wanyamo. Minister wa maria maturigicĩirie Soipan Toya nĩ athitangĩte mũthuri wake Stephen Saibula Kudate akenda amũrĩhage ciringi 425,000 iria nĩ nuthu ya bajeti ya kũrera ciana ciao igĩrĩ. Toya erĩte igoti atĩ mũthuri wake nĩ aregete kũiyũkia itemi rĩake harĩ ũreri na akoretwo arĩ ũgwati wa ũgima wa ciana na wa mami wao wa mwĩrĩ na nginya meciria. Wairũ wa Nyambura nĩ aratarĩria. Thitango-inĩ iria atemanĩtie igoti-inĩ, Minister wa maria maturigicĩirie Soipan Toya orotete mũthuri wake Stephen Saibula Kudate akiuga atĩ mĩaka 3 thutha wa kũnina thiritũ yao ya gũikarania hamwe kwa ihinda rĩa mĩaka 7 kuma mwaka-inĩ wa 2013 iria yarĩkĩrĩire na ciana 2 ikoretwo ĩrĩ ya irumi, gũtirika ũigĩrĩrĩki wa ũreri na kwagagio mwĩrĩ na meciria marĩ hamwe na ciana ciake. Soipan erĩte igoti atĩ kuma mauganĩre ũhoro na ũrĩa warĩ mũthuri wake nĩ itũmi citangĩonerwo kĩhonia, amũtigĩire mũrigo wothe wa kũrera ciana ciao, na rĩrĩa erwo ateithĩrĩrie acokagia na irumi, akĩheana mũhiano na Dithemba ya mwaka mũhĩtũku rĩrĩa etirio teithio, ĩndĩ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya thimũ mũthuri agĩkana ciana ici, akĩnyitĩrĩra atĩ no nginya ũthuthuria wa DNA wĩkwo nĩguo aiyũkie ũigĩrĩrĩki. Soipan aroiga atĩ ndarenda gũkuithia Kudate mũrigo wothe wa ũreri, kĩrĩa arenda nĩ mateithanie. Ithabu-inĩ rĩrĩa atemanĩtie, marĩhi ma bithi nĩ ciringi 450,000 na arenda Kudate athwo arĩhage ciringi 225,000. Harĩ ciringi 200,000 cia gũkenia ciana, arenda ateithĩrĩrio kũrĩhaga ciringi 100,000, na harĩ 200,000 cia mahũthĩro mangĩ moreri, arenda ateithĩrĩrio kũrĩha ciringi 100,000. Ciaturanĩrwo hamwe, arenda aneagwo ciringi 425,000. Igũrũ rĩa ũguo, Soipan arenda aheo rũtha rwa gũikaraga na ciana, na Kudate etĩkĩrio gũciona agakoragwo na mũndũ wa kũmũnyabara. No arenda mũthuri wake wa tene agirio kũmũkuhĩrĩria gwake mũciĩ kũrĩa ciana ithomagĩra kana ofici-inĩ yake atarĩ na rũtha rwa watho. No orĩtie igoti rĩgiria mũthuri wake kũmũrumaga na njĩra o yothe kana kũmũtũmĩra mĩkana. Aroria igoti rĩhanyũkie gũtuithania cira ũyũ tondũ mũthuri wake nĩ aregete gũtemania mwena wake kuma o mweri-inĩ wa 7 rĩrĩa ahandĩirwo thitango ici. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 13 mweri-inĩ wa Novemba. Soipan no ahithũrĩirie igoti atĩ nĩwe waigĩte Kudate gwake mũciĩ nginyagia rĩrĩa atuire itua rĩa gũthamĩra kwa mũtumia ũngĩ. Soipan nĩ mũmbunge wa Matĩna Merĩ akĩrũgamĩrĩra kaunti ya Narok mbunge-inĩ ya bũrũri kuma mwaka-inĩ wa 2013, na gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku endaga kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ĩno, ĩndĩ akĩiguithio atigĩre Patrick Ole Ntutu tigiti wa UDA. Agĩthũrimwo thutha wa kwamũrwo ta minister wa maria maturigicĩirie, Soipan augire atĩ ena ũtonga wa ciringi mirioni 156 na arĩ minister, mũcara wake nĩ wa makĩria ma ciringi 900,000 o mweri. Stephen Kudate nake nĩ mũteti na mũhũri wa biacara ũrĩa ũtonga wake ũtoĩkaine mũingĩ-inĩ. Gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku ahũranagĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Narok ya mũhuro na tigiti wa kĩama kĩa ODM no akĩhotwo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kũngena kwa rũhonge rwa borithi rwĩna thikũ 60 cia gũthamia maabitha othe arĩa matungatĩte ceceni-inĩ ĩmwe kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kana makĩria.
Minister wa Ugitiri Professor Kithure Kindiki augite aria mategũkorwo mathamire ceceni-inĩ njerũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ irathira nĩ mekũrũgamirio mĩcara yao. Uthamia ũyũ ũgũtabanio ceceni-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Thutha wa President William Ruto gwĩtĩkanĩria na riboti ya ihinda ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩratabarĩra mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi ĩrĩa hamwe na mangĩ yendekithĩtie maabitha a borithi matigetĩkagĩrio gũtungata ceceni-inĩ ĩmwe kwa makĩria ya mĩaka 3. Rĩu nĩ ihinda rĩa maabitha othe arĩa makinyĩtie gĩkĩro gĩkĩ gũthamĩra ceceni-inĩ njerũ guothe bũrũri-inĩ. Akĩaria mbere ya mbunge ya Senate, Minister wa Ugitiri Kithure Kindiki oigĩte rũhonge rwa borithi rũrĩ na thikũ 60 gũkinyanĩria ũthamia ũyũ. We have given the police command a maximum of 60 days to make sure that all officers countrywide who have stayed for more than 3 years, not 5, must be transferred. Professor Kindiki anĩrĩire maabitha arĩa mategũkorwo mathamĩte ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ hatĩka-inĩ ya kwaga kwamũkĩra mĩcara yao. Uthamia ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya kwagĩrithia motungata ceceni-inĩ cia borithi hamwe na kũng'ethanĩra na ungumania. Any officer after the 60 days who continues to resist or for whatever reason does not move to a new station, the salary will be stopped. It is that serious. Professor Kindiki oigĩte thirikari ĩrĩ mĩtũkĩ-inĩ ya kũhukia ũtoi bũrũri-inĩ makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri na kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩa tharĩkĩra ya itoi cia Al-Shabab ciakĩrĩirie. Kindiki eranĩire thĩinĩ wa thikũ 2 ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ĩgũcabithia marĩtwa marĩa maranyita itoi mbaru kũbanga na kũhe itoi ũhoti wa kĩmbeca nĩguo itabania tharĩkĩra kaunti-inĩ ya Lamu. The terror that is being visited on the people of Lamu is unacceptable, and before the end of this week, in the next 2 days, the Ministry of Interior is going to publish those suspects that we consider to be the chief planners and those who bear the greatest responsibility in planning, financing and orchestrating the violence that has visited Lamu County in the recent weeks. And we will be calling on the people of Kenya to give us information, and we will reward information. We will reward financially information that can help us apprehend those dangerous criminals. Na rĩrĩ thirikari ĩrĩgĩrĩire gũtũma maabitha a borithi 1,000 bũrũri-inĩ wa Haiti, Minister Kindiki erĩte mbunge ya Senate gũtirĩ makurutu matũmagwo kũndũ ũgwati kũrĩa kũratwarithio birigiceni. Kindiki oigĩte maabitha 58 nĩ moragĩtwo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe marĩ wĩra-inĩ. Ĩndĩ thirikari nĩ ĩratigĩrĩra maabitha a borithi nĩ agitĩre rĩrĩa marahĩtana na ekinaĩ na kũgacĩrithia thayũ. Kindiki arauga kũrĩ na mũbango wa kũgũra macini cia kĩrĩu cia maabitha a borithi iria nĩ cia mũigana wa bilioni 26 na imwe nĩ ciambĩrĩirie gũkinya bũrũri-inĩ. So it's not about age of the officer. It is the training of the officer that determines the deployment. Because you can have a very experienced officer but has no exposure, has no training to handle sophisticated crime. So the age of the officer should not be the problem. You can have a 27-year-old, but they were recruited very early. Oho Professor Kindiki oigĩte thirikari nĩ ĩrahĩtana na ũici wa mahiũ, ũici wa kĩahinya na andũ kũnyitwo mĩgwate kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Aikari itũra rĩa Gĩtithia Lari thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ mahobanĩirie ekwĩrwo a ũici wa ng'ombe na nginya mbũri arĩa makoretwo makĩagagia aikari na ekwĩrwo atatũ nĩ maikĩtio ngono. Aikari makorereire ng'ombe ciao ihingĩirwo thĩinĩ wa kiugũ kĩmwe igĩkamwo itũra-inĩ rĩa Dioni mwena wa Ndeia thutha wa kũrũmanĩrĩra na makinya macio marĩa mamerekeirie nginya nyũmba ya mwĩkwĩrwo mũnene ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria. Kwĩrwo atatũ mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya stock theft ya Ndeia thutha wa gũkorererwo na ng'ombe cia kũiywo kiugũ-inĩ gĩake itũra-inĩ rĩa Dioni Ndeia. Nginya thinacara kũrĩa kũgereirio mũtitũ, ĩkagererio kĩbĩra, ĩkagererio gũkũ ngũbĩ nginya rĩrĩa twamĩkora
kwa mundu mucii na twakora ng'ombe ĩyo ĩ ngame thinacara cia rũcinĩ na thirikari nĩ yũkire na nĩ matũteithĩrĩirie nginya andũ acio rĩu megũkũ kwa anti stock theft na tũracokia ngatho mũno. Tũgĩkoretwo na thĩna itũra rĩu ritũ nĩ ũndũ wa ng'ombe kũiyagwo hĩndĩ ciothe, tondũ nĩ waigua rĩu mweri wa 6 yakwa ĩgĩthiĩ, mweri wa 7 igĩthiĩ cia mũiru wakwa 2, rĩu nĩwona rĩu mweri ũyũ nĩ cia neighbor. Andũ a itura rĩa Gĩtithiarari maraumirire thutha wa Bukugu atĩ ng'ombe ĩmwe nĩyaiywo na marahota kũrũmĩrĩra na makinya ng'ombe ĩno nginyagia mũciĩ kwa mwĩkũĩrwo itura-inĩ rĩa Dioni Ndeya, na thutha wa gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro ũyũ aikari maramenyithia cibũ wa itura, na thutha ũcio makorerera ng'ombe ĩno ĩgĩkamwo kiugũ-inĩ kĩa mwĩkũĩrwo. Waigire thĩ acoka na kũu thĩinĩ na ithuĩ twakorwo nĩ twaingĩra anjia gũtwĩra ũkai ng'ombe yanyu ĩ gũkũ, na mũici ũrĩa ũngĩ moima nake ena hau thutha nĩguo atwĩrire ona mũndũ ũrĩa ũndehire ng'ombe nĩ wĩna ha thutha, oya banga anjia kũmũtemenga na banga ũcio nĩgetha na ithuĩ twanjie kũmũtemenga kũmũhũra, no kumbe mũici ũcio egũtemengaga arauga moima nake nginya kũrĩa mekũgĩrĩte ng'ombe. Arĩmi arĩa makoretwo mandĩkithĩtie kũiywo mahiũ mao matũra-inĩ ma Ndeya na Rari makorwo makĩyumĩria na amwe mahota gũtambũra mahiũ mao, na rĩu marandĩkithia ndũmĩrĩri nĩguo ũthuthuria warĩka macokerio mahiũ mao. Mathire gũcikinyĩra makora ciakwa iria iyĩtwo kĩndũ mĩeri 2 makora ĩmwe no ĩmwe nĩ mendetie tondũ ciakwa iria iyĩtwo 2. Tũkwenda atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, wa mbere matũcarĩrie andũ arĩa matonyaga mĩciĩ itũ gũcoka kũmwĩra atĩ haha he ng'ombe nĩgetha magoka kũruta. Rĩu ithuĩ no twĩhoe aya manyitirwo mahũngwo mahũri na nĩgetha marute mabuge kũrĩa mendetie nginya icio ingĩ manaiya mbere na nĩgetha cituĩke ona ngo he kũndũ kũngĩ maciendetie cimenyeke. Kũringana na mũnini wa cibũ wa Dioni Banis Mũmbi arauga ekwĩrwo aya nĩ marahũngwo mahũri nĩguo mateithie borithi kumbũrania arĩa makoretwo makĩagagia arĩmi matũra-inĩ ma Ndeya na Rari. Nĩ tũreka ũthuthuria tũmenye andũ aya maraiya gũkũ magĩtwaraga indo mwena ũrĩa na arĩa maiya mwena ũrĩa makĩrehe mwena ũyũ, tũmenye ũrĩa mangĩhota kũnyitwo nĩgetha tũmenye indo citũ kũrĩa cirathiĩ. Koguo aya 3 manyitĩtwo na arĩa angĩ magũthiĩ na mbere na gwethwo arĩa megũtwĩra nĩ megũthiĩ na mbere na kũhũngwo mahũri nĩgetha tũmenye ũhoro ũcio wa ũici ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Rĩu arĩmi aya amwe nĩ arĩa maiyĩtwo mahiũ mao marenda ekwĩrwo arĩa maikĩtio ngono kũhũngwo mahũri na nĩguo maimbũranie arĩa makoretwo makĩmagagia na kũmaiya mahiũ mao, na nĩguo woici wa mahiũ ũhuke gatagatĩ-inĩ ka itũra rĩa Gĩtithiarari na Dioni Ndeya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ ceceni ya anti stock theft ya Ndeya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ ahinyĩrĩirie rũrĩrĩ rwa Kabi gwĩkĩrĩra gĩthomo na mũno makĩria kĩa mwana wa kairĩtu na kũmweherania na mĩtugo na maũndũ ma ũndũire marĩa mahĩtũke nĩ mahinda. Aheanĩte ũhoro hĩndĩ icera rĩake gĩcigo-inĩ kĩa Narok ya irathĩro thĩinĩ wa kaunti ya Narok kũrĩa ahingũrĩte cukuru wa secondary wa Kishar Moruak na oho akarugũria arabu ya gũthamathama tabarĩra ĩrĩa kinyanĩirio na kĩgĩna kĩa NGCDF rungu rwa mũmbunge Gabriel Tongoyo. Munini wa President Rigathi Gachagua amũkĩrĩtwo nĩ atongoria kaunti-inĩ ya Narok gĩcigo-inĩ kĩa Narok ya ithũĩro kũrĩa arugũrĩte tabarĩra cia ũthii wa nambere iria nĩ hamwe na wabici cia thukuru wa secondary wa Kishar Moruak na arabu cia gũthamio iria ikinyanĩirio na kĩgĩna kĩa NGCDF. We have done 7 high school or secondary schools, model secondary schools from scratch to mpaka sehemu kama hii spread across the entire Narok West na karibu zote ziko na watoto. Ulilete leo kitu ya maana sana. Mobile laboratory kwa shule zetu 38. Na hiyo ni kitu ambayo hata wabunge hao wengine ambao wamekuwa hapa including myself
hatujaona bunge mwingine amefanya kitu kama hiyo ya kuanzisha, kwa sababu ya hizi mashule zetu ndogo ambazo ziko huko reserve. Akigathĩrĩria wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũmbunge Songoyo wa gũkĩria gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, mũnini wa president nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gwĩkĩrĩra gĩthomo na mũno kĩa mwana wa mũirĩtu. Tuweke rasilimali, tuweke pesa kwa mambo ya masomo. Hasa ningetaka kuomba nyinyi jamii ya Maa, hawa wasichana wetu, tafadhali tuwapatie nafasi wasome, ndio watakuja kujitegemea huko mbele. Yale utamaduni tulikuwa nayo pale mbele ya kufanya waolewe wakiwa wasichana wadogo bila kupata nafasi ya kusoma, ningeomba jamii ya Maa, hiyo utamaduni umepitwa na wakati. Tukubali zote, tujenge mashule, tusomeshe hao wasichana. Gachagua nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgwakĩra thukuru ũyũ rabu, na hamwe na ũguo no ũkũgunĩka na kwenjerwo ndorobori. Kwa sababu ya ile bidii umeweka, tutakusaidia na laboratory na shilingi milioni 10. Hii shule yetu ya Kishemorok Boys Secondary School na hii primary, serikali yetu kwa gharama ya shilingi zaidi ya milioni 10 tutachimba borehole ya hizi shule mbili, na hiyo borehole pia itumike kupatia majirani wote maji katika sehemu hii. Hamwe nao nĩ ahinyĩrĩirie bata wa atongoria kũnyitana nĩguo kũhota gũtungata mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kwa ihinda rĩa thikũ inya kwanjĩrĩria tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ, mũthamaki wa bũrũri wa Ngeretha Charles wa gatatũ hamwe na mũtumia wake Queen Camilla megũkorwo magĩcera gũkũ bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũrũmia ndũgũ gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na Ngeretha. Ũhoro ũheanĩtwo nĩ gĩikaro kĩnene kĩa ũthamaki ũcio kĩa Buckingham, Ngeretha, na gwĩkĩrwo mũkonde nĩ barũthi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ agĩcera thutha wa kũnyitwo ũgeni nĩ President William Ruto na agĩũka gũkũngũĩra mĩaka 60 ya wĩyathi wa Kenya kuma yeyohora moko-inĩ ma Mũngeretha. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Harun Njoroge wa Maina. Mwaka ũmwe na mweri ũmwe kuma rĩrĩa oire mathaga ma wathani Ngeretha kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa nyina Queen Elizabeth wa kerĩ, King Charles wa gatatũ wa Ngeretha na mũtumia wake Queen Camilla maroha thabarĩ yao ya mbere nja ya bũrũri ũcio magĩcera Kenya kwanjĩrĩria tarĩki 31 mweri ũyũ kinyagia tarĩki 3 mweri ũkĩte, na Kenya ĩgũkorwo ĩrĩ icera rĩao rĩa mbere harĩ mabũrũri marĩa mombĩte ngwatanĩro ya mabũrũri marĩa mathirwo nĩ Ngeretha ma Commonwealth. Manyitĩtwo ũgeni nĩ President William Ruto, King Charles na Queen Camilla magacera kaunti-inĩ cia Nairobi na Mombasa o hamwe na matũra marĩa marigicĩirie. Mũbango wa icera rĩrĩ ũkĩonania ũrĩa Kenya na Ngeretha irutithanagia wĩra gũtũgĩria ũtonga wa hamwe, kũmũrĩka ũgarũrũku wa rĩera, gũthondekera ayuthi mĩeke ya mawĩra, gũkinyanĩria ũthii wa na mbere na kũrehe ũgitĩri wa mabũrũri na itarũ. Mũthamaki ũcio na Queen maracera Kenya rĩrĩ, Kenya ĩreharĩria gũkũngũĩra mĩaka 60 ya wĩyathi ũrĩa megwatĩire kuma kũrĩ bũrũri wa atongoria aya erĩ wa Ngeretha, na agacemania na President, First Lady, atongoria angĩ a thirikari, aruti wĩra rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN, anene a makambuni, atongoria a ndini, ayuthi na maabitha a mbirarũ cia maĩ-inĩ arĩa marutaga wĩra na arunao a Ngeretha. King Charles nĩ akagenera igongona rĩa kũririkana na gũkũngũĩra wĩra wa mũhotani wa ngerenwa ya Nobel Profesa Wangari Maathai marĩ hamwe na mwarĩ wa Wangari nĩwe Wanjĩra Maathai, na makũngũĩre ũhĩmbĩria wa mĩtambo, ũthundũri, wĩrutanĩria na gĩthomo kĩa a Kenya. Charles na Camilla oho nĩ magatĩĩa ruo rũrĩa mabũrũri ma Kenya na Ngeretha magereire makĩria watho wa emergency kana marginity ya mĩaka 7 kwanjĩrĩria mwaka-inĩ wa 1952 ĩrĩa Kenya yagathĩkĩirwo nĩ Ngeretha na ĩgĩcũngĩrĩria andũ aingĩ kuonja, amwe kuohwo, ciana gũtigwo itarĩ maithe na manyina, na ona kũragwo kwa njamba cia mau. King Charles na mũtumia wake magĩtanywo gũcera kĩririkano-inĩ kĩa ngero icio, agĩcera kaburi-inĩ ka njamba ĩtoĩkaine karĩa gakoragwo Uhuru Gardens, na acere harĩa Kenya yahereirwo wĩyathi mwaka-inĩ wa 1963. Rĩrĩ nĩ icera rĩa kana rĩa King Charles gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩa mbere arĩ mũthamaki. Macio mangĩ acerete arĩ Prince wa Wales,
mwaka-inĩ wa 1971, 1978 na 1987. Icera rĩrĩ rĩa Mũthamaki Charles na Camilla o rĩngĩ rĩronania ũrĩa ũthamaki wa Ngeretha wendete Kenya, tondũ nyina wa Charles, Queen Elizabeth wa kerĩ, atuĩkĩire Queen arĩ icera gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gĩkuũ kĩa ithe Mũthamaki George wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 1952, na mũrũ wa Mũthamaki Charles nĩwe Prince William auheire mũtumia wake Kate Middleton gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2010. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tucokie gũkũ bũrũri-inĩ kiumia kĩmwe thutha president gwĩka mogarũrũku ministry-inĩ itiganĩte, maminista arĩa mahutirio nĩ ũgarũrũku nĩ macenjanĩtie matamu ma wathani. Minista wa wonjoria Moses Kuria nĩanengerete minista wa mabũrũri ma Afrika irathĩro na kũndũ kũrĩa kũmũrembeka mĩano, nake Kuria akĩigĩrĩrwo kwambĩrĩria kana akĩrĩgĩrĩrwo kwambĩrĩria wĩra ta minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ. Atũrĩa Njenga wa Mbũi aratarĩria, aingĩ arĩa macenjanĩtie matamu nĩ hamwe na minista wa ũgendi na wa maũndũ ma nja ya bũrũri. Minista arĩa macenjirio ũtongoria-inĩ wa ministry itiganĩte matabanĩtie mĩhang'o wabici-inĩ ngũrani cia gũcenjania matamu ma ũtongoria thutha wa itua rĩrĩa president atacũkirie na muoroto wa kwagĩrithia ũtungata wa mũingĩ. Wabici-inĩ ya ministry ya ũgendi, Minister Alfred Mutua aikarire gĩturwa kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ Penina Malonza ũrĩa ũrarĩ minister wa ũgendi. My aim is to engineer this ministry to be a very key employer in various sectors, and so we'll work together with everybody, thinking how do we create jobs everywhere in this country for young men and women. Thengia wa kuoneka ta ikũrũkĩtio ikĩro thutha wa kweherio ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri, Mutua ugĩte nĩamũkĩrĩte wĩra ũcio mwerũ na ngoro ĩmwe. I want to say that I'm very excited to be here. I'm quite happy. I told President William Ruto that this is one of the best things he's ever done for me. And I'm quite excited. And mbele iko sawa. Thutha wa kunengera Mutua gĩturwa kĩu, Malonza acokete kunengerwo matamu ma ũtongoria wa ministry ya maũndũ ma Afrika ya irathĩro na kũndũ kũrĩa kũmũ, akĩehererwo gĩturwa-inĩ kĩu nĩ Rebecca Miano ũrĩa ũthiĩte ministry-inĩ ya wonjoria. Very happy. I'll be willing. I come with a willing heart to learn, and I want to promise my sister Rebecca that I'll still be following on her. I know she'll be in another ministry, but as I learn from you, as I learn from the greater team, I'll also be learning more about her vision that she had for this ministry. Thutha wa gũtungata ta minister wa wonjoria kwa ihinda rĩa mĩeri 11, Minister Moses Kuria nĩwe ũthengeire Rebecca Miano, na rĩu Kuria egũkorwo minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ, akiuga ona gũtuĩka arakoretwo enja mũthingi wa kũnyorokia wonjoria bũrũri-inĩ, ena mwĩhoko Miano nĩekuoerera na akinyanĩrie cioneki cia thirikari ministry-inĩ ĩyo. It's been a marathon, 11 months, a lot of work. We had to build the ceiling, at the same time we are digging the foundation. And I hope that the team, CS is coming in at a time where the foundation was almost complete, and I have got every confidence and trust that they'll be able to take it from there. And Moses, I want to assure you, you will not look back and say there is no performance here, because I have understood. I know in the coming days, I have a lot to catch up on, a lot to read, but I am upbeat. Rĩu Kuria etereire kunengerwo ministry ya ũtungata wa mũingĩ kuma kũrĩ Aisha Jumwa, ũrĩa nĩwe ũgũkorwo minister wa ũiganania wa athuri na atumia, ũndũire na ũramati wa indo cia tene. Minista aya manengeretwo wabici rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza irateng'erania na mathaa kũhingia ciĩranĩro iria yereire a Kenya, na rĩu megũkorwo makĩrorwo na maitho mothe kuona kana hihi nĩ megũkorwo makĩrehe ũgarũrũku o wothe ũkĩringithanio na ministry iria maratongoragia. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Stagwo Jenga wa Boy. Jenga nĩ riboti yo twaba tũikire ũkinya hau tũkinyete ici no imwe cia riboti ya tũracokereria nacio na tũgĩcokereria.
Joseph Savali kuhotana shilingi nuthu milioni gĩuthi-inĩ gĩa Shabiki Kaende Jackpot. Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Wekelea na Shabiki Kaende. Kwa majina naitwa Frederick Pulei. Mimi ni mkaaji wa Kajiado County. Mimi ni mkulima, nalisha kuku, nalisha ng'ombe. Wakati ulipigiwa simu ulikuwa wapi? Nilikuwa nyumbani. Nilikuwa nalisha kuku wangu, nikashangilia sana, niliruka, nikamwambia Mungu asante. Hii pesa na plan kuongezea kuku ziko hapo. Niko na kuku wa kienyeji na mimi huuza mayai kwa wingi. Na ningependa kuexpand pale mahali na watu wasipuuze kwa sababu kama mimi nimeshinda hata yeye pia atakuwa mshindi kesho. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Neturagwitira Buroti Modhara hakuhe Thika Town kilomita 7 tu kuma Thika Super Highway ni cia 40/80 na thogora wa mwanya wa 400 neni muno ndigaru na ire na mai na thitima oguo ni kwega muno gwa gwaka woikare ukana iyo ugie Buroti Kiambu County ni undu wa umuthi na rucio hura 0717 500 100 Wigiro plot no twaro site visit Boma Link Concepts, dream it, own it. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thabki in Kamba. Thapki. Kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Nekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa.
Nitwacokereria uthaki wa mubira wa maguru na gikiro kia iguru ni undu ciana nini mahinda-ini maya iramereria mata na gikiro kinene kuona ni wira o ta maria mangi na mundu angiruta guthaka mubira no akorwo agiteithika thutha-ini muturere-ini wake. Victor Kenothia ni acerete thukuru-ini wa mathako wa Phoenix Soccer Academy uko ni mwena wa Kiharu kaunti-ini ya Murang'a kuria ciana imathaga ugi wa muthako wa mubira na ino ni riboti iria tuhariiri. O muthenya wa Jumamothi cikiuga ni kwihanda thaa 8 cia miaraho niguo ciana iciria ni makiria ma 85 cicemanagia kiharo-ini giki kia Mumbi kwiruta guthaka mubira wa maguru. Ikinya gwa ikinya tugatwarana nao kuria mambaga kunogora miri na marikia makaingira kiharo na guthaka ngucanio cia kiurata. Kochi wao atekuruta ritho haria mari. Mchezo tunafundishanga basics za football. Positioning kama vile unaona ma training hiyo ni wakati tunafundishana. Sasa hivi vile unaona ni positioning, opening, marking katika ball ndo wapate kuweza kucheza professional football. Murugamiriri wa thukuru uyu wa mathako wa Phoenix Soccer Academy Anthony Chege akiuga kioneki kiao ni gutigirira ciana ici ni ciakura cirĩ na umenyo wa mubira wa maguru niguo thutha-ini magatuĩka athaki njorua. Turatanya tuthie Moshi for itago chipkizi tournament ya East Africa. Timu iria mathondekete ni mahete mweke wa gukorwo makiumagara guthaka na nja. Twina ciana nyingi, we have around 100 children na ciana ici aciari nao ni masupportete muno. In fact, I thank all the parents mena ciana Phoenix Soccer Academy matuteithĩtie muno financially, morally, mentally na guginya mentorship matuteithĩtie muno. Aciari ni actually the main sponsor Phoenix Soccer Academy ni aciari. Ni kuna kuhihi mwana thie kundu kuria turaigu muno turi twathi ni December last year twari Mombasa na Malindi. Aciari aria twaranĩirie nao maugite muthako uyu ni ukoretwo giteithĩrĩria ciana ciao na njĩra nene. They do well because even in school we tell them they have to balance mathomo, discipline, activities cigiko curricular. Girifotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Thank you Victor na ripoti hiyo. George Savali Ndivo niwe muhotani wa 27 wa gĩuthi gĩa Shabiki kaende Jackpot. Ndivo ndereba wa ngari cia Uber kaunti-ini ya Nairobi no ukahinda gaka ndarathi wira amu arahonia nguraro iria ciumanĩte na mutino wa barabara. Arehotanĩire ciringi 500,000 thutha wa kuratha mĩbira 11 harĩ 13. Akiamũkĩra ceki ya ũhotani, Ndivo augĩte kũhũthĩra mbeca icio kũrĩhĩra ciana ciake bithi na iria igũtigara acihũthĩre kũhũra biacara yake njaki. Ukinya riu ciringi milioni 13 na 500,000 ni cihotanĩtwo ni a Kenya matiganĩte gĩuthi-inĩ gĩa Shabiki kaende Jackpot. Niguo guthaka gĩuthi gĩkĩ tuma message KJP kuri namba 2963. Pesa ukipigiwa simu ambapo umeshinda nusu milioni. Nilijulia Shabiki kwa Musi FM. Kasikia watu wakitangazwa mshindi. Kwanza nilishikia mmoja walikuwa mwanamke wa upande wa kutoka Meru akisema yeye ni mshindi. Nikaona kama wanawake wanashinda hata mimi naweza kuwa mshindi. Kwa hivyo naweza ambia wenye wanachezaji hii mchezo ni ya ukweli sio ya urongo. Wenye wanajaribu ni ya ukweli. Mmesikia story ya Joseph? Wahenga walisema atafuta ya choki na akichoka amepata. All right. Huyo ni mshindi wetu 27. So far tumepatiana 13.5 million. Check niko nayo. Kitu sina ni jina. Next week tutaandika jina ya nani hapa. All you have to do ni kuchukua simu yako, SMS KJP utume kwa 29063. SMS KJP utume kwa 29063. Alafu usubiri. Na tugicokereria thĩinĩ wa Ndurumeni tũrĩ na mwaria mwerũ wa thirikari Isaac Mwaura. Ni unja ba no